kuhitukira 2248 ni namba yakwa ya SMS na ninge itari na mundu uhigereire maundu-ini macio mundu wina witocio wa gutetera wa kugitira na wa kurimira maria maturigiceirie nikio ndirethire mama mazingira etagwo Jedida wa Nyeki na twinake thiini wa studio nigatha tucire bata wa kugitira maria maturigiceirie. Mama mazingira geithika muno rucini na karibu sana Inooro TV. Nindagethika kama Kang'ethe. Karibu sana ni thengio muno ni undu wa kuhe nafasi ya guka guku muthenya wa umuthi. Nego nyambe njire muthikiriria ha maritwa njitagwo Jedida wa Nyeki. Na ngoragwo ndi CEO kana gutongoria gikundi kia gitagwo Greens of Africa Foundation. Greens ni kuga we na nie no rio ngithi othe tubati ukorwo turi a green uguo na de green de muthaka una kuria Jaguar akorwo kuri green uguo na maundu maitu magaikara mari wega. Na Greens of Africa ni tukoragwo tukirutithania wira na andu kiumbe na thirikari na kambuni cia parastatals na kambuni ta Royal Media Services nigetha gukorwo tukirwirira maundu maria maturigiceirie my environment ni undu wa kuhakikisha ati ni twacokia theitu kuringana uria mwathani atumbeire o haria Genesis ni hwatumbeire na kiuga ati mundu igirwo mugunda-ini wa Eden autungatage ari mage na autungatage no tia uthukakagire no ro ithuĩ twathire na mbere tukirima na tugithukia ru Greens of Africa tuguka nigetha tukuririkania atiriri o haria kiambiriria 12 mweri wa 15 ri niho twahereirwo mandate ta mundu ati wona warema mugunda ucio oka utungata no ti kuuthukia good au tondu ni twathukirie ri tuthondeke riu ni guthondeka Jedida wa Nyeki kana mama mazingira njetikiria gwete mama mazingira muno ukoretwo na Greens of Africa Foundation hidarigana atia kana ukoretwo ugitetera maria maturigiceirie kwa hidarigana atia na niki giki gia gwitire wira-ini wa muthemba uyu wira wa kurwirira maria maturigiceirie ndambiriirie ndio cukuru ndathomagira cukuru Aroreto High School Rimuru na no kwa ngare wa Mathai athomagira kwoguo ni okaga gutwariria na agatu motivate na hau niho ndaiguireire ritana riakwa ria kuruta wira thiini wa environment na ndoima cukuru ni ndokire nginyitana na Wangare wa Mathai na tugikorwo ni turarwirira maundu maingi Uhuru Park Karura kunyitaga ndore atwa makwa na Powerson ni twatwaria nyiti andu muno na ni twarutire wira nake Wangare wa Mathai ahuruka ni ndatwikire vice chair wa Green Belt Movement na tukiruta wira na Green Belt Movement no iyo ni etagwo movement muri andu aingi kono nginya ugakorwo no ndu waku ureka nigetha no giuka gutwika wa movement ri ukiri haria umite na nikio ndambiriirie Greens of Africa Foundation in 2016 na tukoretwo tukiruta wira wa kuhanda miti ona gutetera maundu maria maturigiceirie ni undu wa wanangi wa mititu kana wanangi wa maundu maria maturigiceirie tondu to mititu iki ona kwenja kware kuria gutabatie kwenjwo no guthukia na ni tuthiaga tugateithia community kuhota gukinyia mateta macio kuri ruhonge ruria rubatie guteithia muingi uhoro-ini wa maundu macio na nigetha magathitangwo good ona ndina mbica ni njui cia giatari ni tuguciona kundu murahandaga miti kundu muraruta wira mwega muno no atiriri mama mazingira warora bururi uthukangia wa maria maturigiceirie wigana atia na utureheire ki ni tuthukitie mititu itu na njira nene muno especially mititu na gwiciria thirikari ni enge yari ho ni gwakinyire handu hindi yo ndari kwa Green Belt Movement tugitindika muno the former CS Tobiko arugamie uhoro wa gutema miti tondu ni twathiite bururi uyu ugakorwo ni urakinya mititu itu ati turi only 2.5% yande gicunje kia 2 na nuthu hari igana iyo ni mititu itu ya Kenya no ni ugithia okaigua ati ni turi na tree cover miti ni igana
gatarĩtwo nginya karĩa karĩ haha Royal Media haha nja ũkaigua atĩ ona mĩtĩ ĩyo yothe tũtikinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 ya mĩtĩ. Rĩu angĩkorwo kamũtĩ kamwe karĩa gatarĩtwo gatigũkinyia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa bũrũri witũ rĩ, nĩ ũrona bũrũri ũcio nĩ ũhana tarĩ Jaguar. Koguo nĩ tũthũkĩtie na njĩra nene mũno, na nĩkĩo Green South Africa tuoire tarĩ platform ya public. Ukai tuhande tiga kuga ndũrĩ na gwa kuhanda ukaguo nĩ kwa tũgũthiĩ kuhanda andũ make volunteer maoka tugathiĩ kuhanda. Nĩkĩo ngwĩciria na rĩrĩa mũkũnjona kũu njarĩ nĩ muonyona nguĩte mbũtũ ya jeshi nene mũno. Nĩ tũkoragwo tũkĩpartner na jeshi Kenya Defence Forces, na rĩrĩa tũgũthiĩ kuhanda mĩtĩ nĩ heagwo makĩria ya thigari ona 400. Ugathiĩ na thigari 400 mukahanda mĩtĩ na maũndũ macio. Ũguo rĩu nĩguo ngoretwo ngĩgeria gwĩka advocacy na kwĩra mũingĩ ona inyuĩ mwĩrutĩrei. Angĩkorwo thigari nĩ ikuma kambĩ ikerutĩra rĩ, Kamau akeng'ethio kũrega tũthiĩ tũkahande mũtĩ nawe nĩki, no mũhaka kweri ngũrĩhe. Rĩu ũguo nĩguo tũthomithagia andũ. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mĩtĩ ĩno mama mazingira mwahanda rĩ coka kũrorwo nũ ũmĩmenyagĩrĩra? Twĩkaga atĩrĩrĩ, maita maingĩ kũrĩa tũhandaga kũrĩ no tũhande mathukuru-inĩ. Akorwo nĩ ta kambĩ cia jeshi nĩ tũhandaga, ona magĩcoka kuma gũka kũhanda mĩtitũ ya thirikari rĩ, twambaga gũkorwo tũhandĩte mĩtĩ kũu kwa jeshi thĩinĩ. Institutions nĩ tũhandaga na mĩtitũ ya thirikari kũrĩa tũramenya atĩrĩrĩ, Kenya Forest Service rĩ nĩyo ĩna mandate ya kũrora mũtitũ ũrĩkũ na mũno kũrĩa andũ makoretwo makĩrĩma. Nĩgetha rĩrĩ inyuĩ mũrarĩma kũu rĩ, ithuĩ tũgũka tũhande mĩtĩ na inyuĩ na tũtikũmũingata nginya nĩ mũtĩ ũgakũingata ĩrĩa yetagwo shamba system. Na tondũ no kũrĩmagwo tũtikuga gũtirĩmagwo rĩ, kũu kũrĩmagwo nĩkuo tũkoragwo twa kwanza twĩna bata nakuo mũno, tondũ nĩ tũramenya kũu kwĩna mũndũ wa kũrĩmĩra mũtĩ ũcio. Ona tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa hihi gũtarĩ na mũndũ ũrarora rĩ, twambĩte kũrora kũrĩa kũrĩ atĩ mĩtĩ ĩyo twahanda nĩ kũrorwo ĩna arori. Haya, rĩu rĩ kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kũrĩa mũrutaga mĩtĩ ĩno ya kũhanda, tondũ ngĩkwĩra ũguo ndaririkana mbica ndĩatũmĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karanja wa Kĩamũmbi, athondekete gwake wega mũno na arutaga wĩra ũcio. Na Karanja nĩ ngũgwetha na no nyende gũka na kuona wĩra ũcio mwega ũrutĩte. Mũrutaga kũ mĩtĩ ĩno? Green South Africa kĩrĩa twĩkaga nĩ tũnyitanagĩra na makambuni maingĩ mũno. Makambuni thĩinĩ wa mwaka wa 2018 rĩ nĩ twagĩire na kũringĩrĩria thirikari ĩgĩe na policy ya atĩ kambuni nĩ ĩbatiĩ kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca ciayo cia CSR kũrĩ ũhandi wa mĩtĩ. Kambuni ĩrĩkũ? Kambuni ciothe. Kambuni ciothe. Na gũkĩgĩa na presidential directive atĩ o kambuni rĩ ĩkarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca ciayo iria twĩtaga cia CSR cia gũteithia andũ. Ta rĩu ta ithuĩ gũkũ. Ta rĩu ta inyuĩ Royal Media rĩ kĩgĩna kĩanyu gĩa CSR rĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ mũkaruta kĩrĩ gĩa kũhanda mĩtĩ. Rĩu ithuĩ tũhoyaga mĩtĩ kũrĩa andũ ta Royal Media makauga nĩ twakũgũrĩra mĩtĩ 10,000. Ngoka rĩu na ithuĩ twĩna network ya arĩa makoragwo na natharĩ na kũrĩa nja. Rĩu wanjĩra no wangũrĩra mĩtĩ 10,000 rĩ ngakuonia ũkũngũrĩra kũrĩ niĩ ona ndũkanengere mbeca ngwĩre ng'ania na natharĩ ya mĩtĩ ĩrĩa ndĩrenda, tondũ kũrĩa ndĩrahanda rĩ nĩ njũĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ngũhanda. Kwoguo ngetha natharĩ iria ciĩna mĩtĩ teyo, kambuni ĩrĩa ĩgũtũgũrĩra rĩ tũkamĩtũma deal direct no cio wĩna natharĩ atũgũrĩre ũtũrehere tũhande. Ũguo nĩ tũgeragia mũno kũgirĩrĩria ũkora wa mbeca gũthũkia wĩra ũcio. Tondũ corruption ĩrĩ kuo mũno. No rĩu we ũnjĩrĩte ũkũngũrĩra mĩtĩ 10 rĩ ngakuonia mũndũ ũrĩa wĩna natharĩ nĩ ũrĩa. Rĩu we negotiate na mũndũ wa natharĩ nĩ ũrehere mama mazingira mĩtĩ akahande. Rĩu ngacoka ngakĩaria na kambuni ĩngĩ ngamera nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhanda mĩtĩ rĩu reke tuge ta Sasumwa Dam, tondũ ĩyo macio nĩ maĩ ma andũ a Nairobi. Kwoguo makambuni marĩ Nairobi rĩ ingĩ ma approach ndĩmere nĩ ndĩrenda kũhanda mĩtĩ 100 Sasumwa rĩ rĩo kahe 10 ũrĩa ũngĩ ũgacoka ũkaria na angĩ magakwenjera marima. Kwoguo nĩ waheo mĩtĩ nĩ wenjerwo marima gacoka ngaria na jeshi ngaheo thigari cia gũthiĩ kũhanda. Rĩu ũguo nĩguo mama mazingira arutaga wĩra.
ati mite tuheagwo ni makambuni. Good. Na tondu ni wagweta Sasumwa Dam niyo ĩteithagia gũkũ Nairobi. Iroretwo atia? Sasumwa Dam ni tukoretwo tukihanda miti kuona ni tuhandite makiria miti 200,000. No Sasumwa Dam ni koretwo na gathina. Tondu Sasumwa Dam iroragwo ni Nairobi City Water and Sewerage Company. Acio neo ene Sasumwa Dam. Na Nyandarua. No nuona iroragwo ni andu a Nairobi. No ithuĩ rĩu andũ a Nyandarua rĩ nĩ tũgĩũka tukahanda mĩtĩ riparian na ĩna hectares 12,600. Nĩ mũgũnda mũnene mũno. Na nĩ Sasumwa ĩkĩrĩ na njũĩ ta Kĩvũrũ, Sasumwa River na Chania mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ciũcũka igĩitĩrĩra demu-inĩ ĩyo nĩgetha andũ a Nairobi nao makahota kũrutĩrwo maĩ kũu makarehwo Nairobi. No kahinda-inĩ kahĩtũkĩte rĩ nĩ tũkoretwo tukihanda mĩtĩ, no andũ arĩa mabatie gũkorwo magĩtũrorera mĩtĩ ĩyo matikoretwo makĩrora. Tũgagĩkorwo na gũtura kũnene mũno. Niĩ ndamenya ũrĩa nguĩte thigari kuma Nairobi, makĩria ya thigari tondũ tũhandĩte maita ta mana, na o ihinda tũrahanda mĩtĩ ta 50,000. Koguo ũrathiĩ ũkaria na jeshi ukaheo resources cia thigari ta 500. Umenya kwendo kuu kwina ngari, kwina maguta, thigari icio nĩ irĩrĩa ranji, thigari icio nĩ itigire wĩra ũngĩcoka kũhanda mĩtĩ. No arĩa mabatie gũkorwo makĩrora demu ĩyo tondũ nĩ kwandĩkĩtwo andũ 40 agũkorwo makĩrora demu ya Sasumwa. No ũgakora handũ ha kũruta wĩra ũcio ithuĩ twahanda mĩtĩ nĩo tũtigagĩra tondu nĩ kũndũ protected. Kuti kwa mũingĩ kũu nĩ kũndũ protected. No ũgakora mĩtĩ ĩyo nĩ thũkĩte mĩtĩ mĩingĩ. Mwarĩkia kũhanda mĩtĩ na thigari ciaku tũgatigĩra mũgĩkinya flyover mbũri na ng'ombe igakorwo nĩ ihingũrĩirwo igathũkagia mĩtĩ ĩyo. Rĩu ũgakora nĩ tũraruta wĩra mũnene mũno kũrĩa Sasumwa Dam, no arĩa mabatie gũkorwo makĩgitĩra mĩtĩ ĩyo matiraruta wĩra wao. Na nĩ mateta nginya tũgeretie kwaria na Nairobi Water na tũtionete magĩka ũrĩa mabatie gwĩka. Tondũ Sasumwa Dam ndĩbatie gũkorwo ĩkĩingĩrwo nĩ mũingĩ, ndĩbatie gũkorwo ĩkĩrĩithio mbũri na ng'ombe. Rĩu ona mbũri na ng'ombe na ikĩmĩagwo demu ĩyo. Na no mo maĩ marĩa tũrecoka tunyue Nairobi. Nĩmo maya tũranyua. Rĩu angĩkorwo ng'ombe irĩthiĩ imie demu ikĩnyua, mbũri imie demu ikĩnyua, no ũrĩkora andũ nĩ marataha maĩ kuo tondũ andũ arĩa marigicĩirie Sasumwa matirĩ maĩ. Kaĩ tarĩ njirigĩre? Demu ĩyo ĩirigĩtwo kienyeji koguo gũtirĩ mũndũ tangĩingĩra. Ũrĩa ĩbatie gũkorwo ĩrĩ njirike. Ona twahanda mĩtĩ rĩ tũkaga tũgekĩra rũgiri rwitũ. No ũgĩkinya flyover rĩ ũgĩcokana Nairobi rĩ rũgiri rwa nĩ rũtharirio andũ nĩ mathire kũruo tango. No nĩ kũrĩ na security team ya makĩria andũ 40 ĩbatie gũkorwo ĩkĩrora demu ĩyo na matikũrora. Aya andũ a Forte rĩ mandĩkĩtwo kũrora, mandĩkĩtwo no mandĩkĩtwo nĩ Nairobi Water Company. Tondũ ĩyo demu ĩyo yothe ĩka hectares 12,600 iroragwo nĩ maĩ ma Nairobi. Tondũ kũu nĩkuo maĩ marakiuma nĩgetha ũkĩhote gũtwenderia maĩ Nairobi. Haya thengia ya ũthũkangia wa mĩtĩ ĩno what else nĩkĩ kĩngĩgĩthia na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma mwaka wa 2021. Demu ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩenjwo Kware. Kware ya kwenjwo maramu ma gũthondeka barabara. Demu ĩbatie gũkorwo ĩrĩ secured. Andũ Nairobi Water makahe mũndũ marũa ma kwenja Kware demu. Na nĩ kuga rĩu kũu nĩ gũtua demu ĩyo unstable. Atĩ gũngiura mbura nene nĩ ma demu ĩyo no yune. Tondũ ndũngĩthiĩ gũthũkia hũgũrũrũ-inĩ tondũ nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia demu. Nĩkuo marenja Kware. Na hũgũrũrũ icio nĩcio inyitĩrĩire maĩ. Rĩu tondũ nĩ mwambĩrĩria gũthũkia kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ iria rĩ. Kũhũthe. Gũngĩkiura mbura nene rĩ niĩ ndenda kwĩra Gavana Badilisha tondũ nĩ athikagĩrĩria Ino. Gavana Badilisha mbura ĩngiura nene
ndaguthaitha umenye ni uri ruta andu ndemu ya Sasumwa na tondu kwareo ti gunike kwa uragire toye kuyura mai ciana ire iragerera hau na ni barabara-ini ri ciana ire iroka kurithia ku ndemu tondu ni ire ithagia ri ingegwa ndemu-ini yo ri kwareo ri de mati atwarwo ndemu andu a Nairobi to kwamberia kunywa mai mahua nate yona ikuiria cingiuma ona ikuiria ingioneka koguo andu a Nairobi water ni mekete undu utari mwega kuheana marwa na masainitwo ni managing director wa mai ma Nairobi wetagwo Mr. Muguna niyo sainite marwa macio akahe mundu kiumbe guthie guthondeka Kware athondeke barabara aya riu ngiuna yandu aria mekianda wa ndemu ri ni undu utari mwega ni undu utari mwega na nitugeretie go complain kuria go complainagwo ni kuri ruhonge rwetagwo National Environmental Complaints Committee yes ko ucio no koragwo ari wakiri wa muingi to ni Greens of Africa no jage mbeca cia gutwara Nairobi water igoti-ini no National Environmental Complaints Committee ni o ma oversightaga NEMA tondu NEMA ona kwao no kurigatithio tondu mokaga makakuhe karwa magakwira tiga kwenja no matirumagira kumenya kana matigire kwenja kana ndo atigire na mundu no mundu na ombitwo ni Ngai ario mundu wa gwika gu na tutengeraga gwika uru ona kiugo kia Ngai thini wa Jeremia ni kiugite ati tuhana ta twana tukigu ni twendete muno gutengera gwika uru no gwika wega tutiendaga koguo ona wahe mundu uyu marwa mwire tiga kwenja Kware ri na ndore hau ko oversight kumenya kana atigire kwenja ri titwaguthii na mbere no guthii na mbere ino amenya mama mazingira wa heana horo ucio ndaigua kihanda ririkana Solai Dam ririkana ndemu ria ahurire Solai na riu ekaguo na ni kanini ni Sasumwa ni iria ona tiga temu ndiwe kana kama waka ngetha ni wathie Sasumwa ndihoe ni iria rina kilomita nyingi muno na no imagine wambiriria guthukia hugururu icio ri mai macio matue kuringa ri kana ona mambiririe riu ningi ona handu ha gukingira ndemu ri tondu ni mukienjire Kware kuria ri methe njira cia guthie kuria one mafuradi kuria urecia itura riu ringihana atia solution ye ha kihonia kiha mama mazingira kia thina tondu ni ndona ugwati hena ugwati number 1 no muhaka Kware yo ethikwo Kware yo ethikwo ne mandiririo tiri ucio ne handwo miti nigetha miti hote kunyitirira gutua tiri ucio stable na ni ngioria andu a Nairobi water tondu ku kama waka ngethe ni tuhuthirite makiria ya milioni 10 tukihanda miti nega coka igathuka yothe ona makambuni maria matuheaga ri ni tuconokaga kumera uria guthiite na mbere tondu riria waheo miti kiririe miti ciringi milioni 10 kama waka ngetheri thi mundu ucio ti mundu wirutire guteithia bururi turageria kunyitirira kioneki gia president witu William Ruto kia miti kuhanda miti bilioni 15 miaka 10 ngiroka angikorwo ni ndahanda 200,000 Sasumwa igucoke gathukio yothe ri na mundu aikarite Nairobi ona ndoira guthia nare na manager ku na reke kama waka ngethe ngwire kuri andu matari ruo na maundu ma maturigiceirie ona tukihanda miti yo matiukaga acha matiukaga ndungimona ku no kiriagere na hau ajire ekunania wake maitu ngamwira wake awa ago kwake akirora agathie no ndukamakora ati ni matumire na kambuni yoke yuge atiriri kore na kambuni nyingi muno tondu tunyitanagira turingi muno kama waka ngethe ni ukoraga kuri makambuni makiria ya 10 manyitanite guka kuruta miti 200,000 ni miti ira cost makiria ya milioni 10 ni mbeca nyingi tondu taru hindi njiriga kugura ri hindi njiriga kugura miti bypass ndadagirio umwe igana niguo
niguo muti umwe ciringi 100 rimwe na ndiwe kana ni mongereire riu ngigikira haha 100 ri ithe ndona ni mbeca nyingi muno kihoro milioni 40 ni kuhura milioni 40 no haria ukikigura mingi ri rimwe andu anathari ni magukikwenderia ciringi maybe ta 30 ya kiuga tondu mwae kuwa mite yakwa yothe 50 ri ona muhete gaceki ka 1.5 ri ndi mwega na ni mite yo tuguragira andu aria marigiceirie ku kwoguo ni tuteithagia ni ku empower andu aria mari kuria thi to korona magithukangagia aca to nigetha makigurirwo aca tio ni ng'ombe na mburi iria cingiraga kuu tondu ni uguthii ugakora ndu angikorwo ni mundu ri arutaga wothe akaiga thi no akorwo ni mburi na ng'ombe ni ukora ni kuria iguru ni kuria iguru kwoguo ri ni ukumenya riria ari andu mathukitie na riria ari nyamu ithukitie. Good. Mama mazingira muhandaga miti muthemba uriku ni miti commercial egiuka kugethwo kana ni no itu ya kinduire kuria tuhandaga ithu tuhandaga miti ya kinduire tondu kuria mai moimaga ri ndungihanda miti commercial tondu tukwenda guikare no gunyu o gucio na miteno yake merera ri umenya muti ucio na ni uguikara ihinda inene muno ona ngigakura na muti ucio uritaga mahuti oku oku kwoguo ri ni urikoraga ugunyu ucio no uraikira kwoguo tuhandaga miti ya kimerera. Good. He mundu toi bata wa miti he mundu urarigwo riu ni ndeto iriku ici kama umurokire kwaria cia miti bata wa miti nikingurie ni undu wa mundu toi ri uguo murona tugitinda tukiuga ng'aragu twinayo ati mbura ndiroira ni mwe mbura yagite kura niki kama wa kang'ethe ni ngai tondu riu weri ngai ona kunengera mbura ri mbura egucagio ni miti kwoguo riria twagitua ati ithuothe tuikare haha tuikare kiriua-ini ri ruhuho ruu rugucagia mbura ri kama wa kang'ethe ni ngwenda riria kuraura muthenya umwe ri uthie handu hena miti mingi urore wone atiriri ruhuho ruu ri rugucanagio uguo wonaga miti iria ikuria ri irainama ukona yanengererie eno engi ukona eno nayo yainama ikanengererie ri engi ni kigo gikiundu githaka muno koguo miti ni teithagia ni undu wa kuhakikisha ati twina irio cia kuigana uguo tuturaga tuongagirira fataraitha migunda-ini ri ni tondu ni twarutire miti migunda-ini kama wa kang'ethe ogikura ni kwari migunda ya mutitu githe ithuothe tutiateng'eraga kurima mugunda uria wi mutitu tondu niguo wina irio nyingi niki tondu mugunda ucio wi miti-ini na mugunda ucio miti yo yagwa ri githe thumu ucio ri wa mahuti macio ri githe ndukirio mugunda githe to urakinoria mugunda guku kungi watemire muti ri no urehire fataraitha igakurira tiri ukarigagwo na fataraitha ni yake no riria wina miti na no nyende muthikiriria akorwo ni arahota gukorwo akihanda miti kuria ararima tumitaga agroforestry ikira raini ya miti haha rima haha ikira miti ya ta mikima ni miega muno mikima ni miega mikeu ni miega tondu ni raita mahuti kuu na ni thumu mwega ugekera muti ucio we wa ufura uthie na iguru ri guku uthie kwaga kurima niki ni ukurima guku thi no rime irio njega no kore miti yo ri etaga kindu twetaga na githungu nitrogen fixing nitrogen iria ikuria iria irendekana nigetha irio igikure ri miti no ri na mahuti maya ri ni kuhotithia irio na guikare no gunyu mugunda wikare no gunyu ni ugukihota guitiriria mbembe ekaigana rimwe mai acha ndwihota no hindi njiriga Murang'a nona Murang'a na Nyeri kwi miti yo mingi muno makiria mikima no ru nona mikima ya Murang'a irehete theru riu ri theru ni iguka tondu riri mutito warutire matunda maria theru ciariaga mwathire mukirima mukeheria miti mutito mukeheria miti iria iri matunda theru ciariaga kwoguo theru ikwaga guka niki na niwe wacithukiirie kuria cikaraga ni mukugayana kiria kimugunda gwaku kwoguo na riria turathie kuhanda miti gukorwo na tuthia kuhanda ri
twikiraga nginya miti ya matunda kuo nigetha riria thero icio na tunugu tu turi kuguri na indo iria ingi ire mutituri tondu nyoni no muhako urihe gya kuria otherwise ciothe ri iriuka kuria ngano-ini yaku na mbembe-ini yaku irie no ucigeire irio ciacio mutituri mutigathumburana noguo niguo twatwekire haya ni hega nguri atiriri tondu governor Badilisha ni mundu ngumenya na governor wa Nairobi Sakaja ona kana mundu ngumenya no wina uigirereki wa demu ino ni governor Sakaja ni Sakaja wina ucio ni wira wa Sakaja tondu Nyandaro ithu no kuheana tuheanite mugunda turia heani muno no Nyandaro kama waka ngetha ndo ni ndo wa Nyandaro nimeta kuria Njororoko turia heani muno riu nuona eka 12,600 hectares itheti yaku eka ngiri 40 kata shambane location ingimo tuhete Nairobi nigetha monage mai no Sakaja na ni munini wa Sakaja muthuri ogwetwo muciri wa Nyandaro muciri wa Njoroge no wa Nyandaro ni gwenda muciri amenya atiriri ndakae koinuka guthie guthikandu na ni ikarire gite hani arathikiriria ni mamenyo ria demu yo egwikwo kwareo ni thikwo tondu riri engineer uria wakaga kuu agite kwenja maramu macio niki gugatwika riu mundu kiumbe niwe waheo marua athia kenje haya reke tuone mbica ci haha mukiruta wira ni gututariria o mbica ni wira uriku muraruta ino niwe iyo mbica ni nie na iyo mbica ni mwena umwe wa Aberdare tuhandite ni urona uria kuri guthaka tuoete kata 50 tukahanda miti kuu ni mwena ucio wa Aberdare tondu menye ko Aberdare kuu nikuo mai maingi moimaga maria mokaga guku riu ni Sasumwa Dam nuona twina thigari kuu tukihanda nuona rui rwa Sasumwa riu kuu guku ni kuria kwarerakwo o hau demu-ini riu guku ni demu riu iyo ni demu thiini ri ni itinga rirahukuria riu ni itinga rirahukuria riu nuona uria kuhanite riu nuona destruction iria iri thiini wa Sasumwa Dam unjire atiri kama gwaka ngethi ni tukuhota kunyitirira demu iyo guikarite uguo we kiuria kiego uria ni ndakigua tha ni njiguite tha muno no ta mwana mazingira na wira uria muritu ndanaruta wa Sasumwa wa kuhanda miti angikorwo kama waka ngetha no korwo Ngai agwitite uteithagia andu arwaru ri ungiona mundu muraru ambagiriria kurira ni ndanathie Sasumwa ngarira maithori ndarora we destruction iria ekuo tondu ni ndwirita na rihanaga nona mutungatiri auga ni ndetirwo ni Ngai ngirizaini wira thie ngahunji na ndo iginya kuria mbeca ikoma ni ritana ni kuga ati ritana ni rio rumu no kama waka ngethe tondu ritumaga ukoragwo na ruo rungi na ni ruo ruria ndina ruo rwa Sasumwa ni kumenya ati ona nikuo mai about 12% ya mai ma Nairobi moimaga Sasumwa Sasumwa ni twakirekereria ni enjwo kware Sasumwa ni anyuo mai ni ng'ombe ikimiaga kuna na mburi Sasumwa tijirige na ndenda gukwira atiriri to ni njikite research yakwa kambuni ya mai ma Nairobi ri nionagia makiria ma milioni 800 o mweri kuma kuri gutwenderia mai 800 million koguo matingitwira ati matingihota kwiriga demu teyo demu yo ni batie kwirigo na niona ingiuria governor Badilisha atiriri wona governor Sakaja akiremwo ni gugitungata demu ri tutikiandikire thirikari tugicokerio mugunda witu mage kuwe demu yao mathina demu yao mamucokerie mugunda ithe matucokerie mugunda maremwo ni kuiriga demu na maremwo ni gutungata demu yo matwehererie kwara icio na ithikwo na kuhandwo mitiri na kama waka ngethe ni ndinogete kuhanda miti Sasumwa rucio manginjira ni mairiga kou ri ni magama mobilize jeshi magana mangi matano njuke ndi mahandire ona miti tutikwaga kambuni iria ingiigwa ni turathie kuhanda miti Sasumwa ciokire ni nyingi muno no ni atiriri governor Sakaja waga akorwo ndukuhotana na Sasumwa Dam ri cokeria governor Badilisha mugunda ukuwe demu yaku itho tutigwo na mugunda tondu tutikwenda ciana citu ikue aya uthukagio wajiria ri mama mazingira marwa macio makwenja kware maheanirwo 2021 koguo kuma 2021 kware nwe kware twekienjo igithondeka kabarabara kari hau gakirite demu no ni atiriri
Andũ makua rĩ, barabara nĩyo ĩna bata kana nĩ muoyo. Ningĩ kaĩ Kware arĩ o hau na Kware ciũrĩte kũu arĩa manaka barabara ĩyo rĩ, kaĩ marutaga maramuko tondũ matienjaga thĩinĩ wa Kware ĩyo. Koguo rĩ, Kware ĩyo ya Sasumwa nĩ ndurĩte mũno na nĩ ndwarĩte mateta makwa kũrĩ National Environmental Complaints Committee na ngamera nĩ tũkwenda Kware ĩyo ĩthikwo na nĩ tũkũmĩhanda mĩtĩ. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa kũmĩhanda mĩtĩ. Makauga atĩa? Ndũĩ maũndũ ma thirikari Kamau wa Kang'ethe rĩmwe tiga rĩu toguo ũnjĩtire ndĩkĩmaririkanie cira nĩ ndambĩkire kwao rĩ. Rĩu no nginya ũikare ũgĩkĩroraga. Mwaugire atĩa tondũ rĩmwe maũndũ ma thirikari nĩ maikaraga no nĩ atĩrĩrĩ tũkũnina andũ nĩ ũndũ wa gũikara kũu. Niĩ nĩ nduragwo mũno nĩ kuona maũndũ maraikara. Ndona ruo rũrĩa wĩna ruo. Niĩ ngoragwo na ruo mũno. Sakanja nĩoe matinga kana nĩ ahoe badilisha matinga Kware wethiĩ thikwo. Nekindĩrwo na tũmĩhande mĩtĩ. Ucio nĩ contractor hetwo wĩra wa kwenja? Nĩ contractor. Nĩ thirikari yo yenyewe? Aca nĩ contractor ũraka barabara hau. Rĩu akaheo marũa nĩ MD wa Nairobi Water enje maramu. No niĩ ndingĩ blame contractor tondũ nĩ tũmaramu onire. Niĩ ingĩ blame ũrĩa wandĩkire marũa tondũ ũrandĩka marũa ũrĩ Nairobi na ndũthiĩte kuona. Ndwĩtĩtie kĩndũ twĩtagwo environmental impact assessment. Ũkareherwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ Kware ĩyo rĩ ĩna ũndũ mũru ĩngĩrehe ndemu-inĩ ĩyo. We ũikarĩte o Nairobi ũkandĩka marũa ona ndũrĩ wathiĩ kuo. Kamau wa Kang'ethe ndĩrenda gũkwĩra atĩ ona nĩ tũthiĩte na Chief Conservator of Forests Julius Kamau kũhanda mĩtĩ ndemu na ndione andũ a Nairobi Water mokĩte. Tugathiĩ na Julius tukahanda mĩtĩ 25 mũthenya ũmwe na matiũke. Nairobi Water. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ Gavana Badilisha nĩ atie mũgũnda witũ makue ndemu yao nĩgetha tũkĩhote rĩrĩ gũthondeka nĩgetha tũhote gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ kĩa president gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 ĩroka. Bilioni 15 nĩ mĩtĩ mĩnini mũno. Tũngiuga nĩ kũhanda mĩtĩ nĩ mĩtĩ mĩnini mũno. Nĩkĩoneki kĩngĩkinyanĩra. No gĩkinyanĩre Kamau wa Kang'ethe tondũ rĩrĩ research iria ciĩkagwo ciugaga atĩrĩrĩ we Kamau wa Kang'ethe ũrarikwa mĩtĩ mature trees mĩtĩ mature mĩtĩ kenda thĩinĩ wa your lifetime. Ĩyo nĩyo ĩkũheaga oxygen yaku. Mĩtĩ kenda. Kwa Kamau wa Kang'ethe gwaku wĩna mũtumia wĩna ciana o mũndũ rĩu ũmũthĩ nĩ ndakũhe wĩra ũthiĩ ũhakikice o mũndũ na mĩtĩ yake kenda. O mũciĩ kana o family thĩinĩ wa Kenya tũngĩhanda o mũndũ mĩtĩ kenda rĩ tũtiarĩkia. Tũkũhanda kũ mama mazingira? Na mĩgũnda tũtirĩ. Gwa kũhanda nĩ kũingĩ mũno. Reke ngwĩre ona hau haku kaburoti kau ka 40/60 rĩ akorwo 10% ya mũgũnda waku tondũ rĩrĩ ũyothiaga kanitha ũgathiĩ gũtwara mbeca ciaku aheo kamũcara atĩ nĩ waheana gĩcunjĩ gĩa 10. Ndũhe Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũgũnda waku ona akorwo nĩ makinya macio merĩ rĩ ndũhande mĩtĩ ĩrĩ. Thank you. O ũguo tu. Haya ndenda tũhũmũke no tana hũmũka nĩ ngwenda gũthoma message twatũmĩrwo nĩ Samuel Bogwa. Samuel Bogwa arauga I remember Professor Wangari Maathai saying if you destroy nature, nature will destroy you. Nacoka ndaririkana demu yahũrire kũrĩa Solai. Mũgweterera ya Sasumwa ĩhũre nĩgetha muoe ikinya inyuĩ mwe wabici-inĩ cia mũingĩ. Twina mama mazingira na nĩtũracokereria. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ. Losses nĩ itumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. 5 Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũrĩa ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. I love View Sasa. And for dessert, yeah!
be a gummy? And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine woka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Eni, wewatira rwimbo ruru, hinya star 811 star 339 hash. Olirikane, Inooro nikuo mushi wa aini othe. Good, thank you. Tuthi na mbere na direct studio twina Jedida Wanyeki oikaine ta mama mazingira ne wa Greens of Africa Foundation anarutaira na Green Belt Movement gutetera maria maturigicerie na ndeto yo niyo turaria rucine rwa omuthe ene wetane mama mazingira ne twanyuaga mai maruwe na mare cama muno wathiro ugatahia na okana tondu mai maruwe ri no amenya mai macio kuria moimire ri makoragwo magerete miti-ini miri-ini ya miti ni miri ona mwe no tukienjaga tugakinyua thubu nayo koguo kimenye mai magerete kuu ri miti no ri ni hotaga gucunga miti ni cungaga giko kiria kiroima tari uguo tukagia horo acacumwa ri kutaka kuria Javi-ini gutire siwarage haiya Javi-ini gutire siwarage giko githiaga koguo no eci we no amenya haria rugithiaga andu a Nairobi ni tumenya mai mara turanyua utire siwarage no riu kuu uguo tukoretwo riu tukihanda miti ri giko riu ta kiu ri kibatie gucungwo ni miti ona gitanaingira ruwi ugakoraga mai maraingira ruwi mari matheru tondu ni macungirwo ni miri ya miti na miri eno e dawa na miri eno e dawa koguo ukonaga atiriri karuwi karatherera kari gatheru tondu giko giothe ni gicungirwo koguo miti ni rutaga wira wa gucunga mai na njira nene muno na kumatheria koguo ukinyua tu mai tu ri kama ona waikaraga hau atinda ukinyua tu mai tu haria roi-ini ni ria twina cama no kaigua nginya mwiri waku ni urakenerera mai macio no riu umuthegeria kunyua mai karuwi riu ta macio wanjira ati siwage ni kwethiaga ri siwage ni kwethiaga Javi-ini gutire siwage Javi-ini rire siwage na ni tokuria aria makonainie no horo cio ri ni njo andu a Javi-ini manarira muno magikiriro siwage no ni undu wa mai ma tunyuaga Nairobi ri kai mutangeigua tha andu a Nairobi mareko manyue mai mega mwikire siwage kwina ha gwako gukiaga gwakwo ni ke siwage kweri kama gwaka ngethe no yage gwakwo na gukirio uria siwage igitwaragwo ni ndikire engineer i no ni atiriri tutwara thia na ruwi ni taguo nyona uko Nairobi cigiako ici cia guku Nairobi ri cithiagira uria mai marathie ri ni mahitia muno gukorwo ukionereria siwage yaku ruwi tondu woraga tugunyu turia twabata tukoragwo ruwi ruu ni ruri thamaki wendio kana ikamauga kangethe ni rega gukona njururi
aca ndierega nä atumia nä twarumithagia twagwate tå rå mithia njå rå ri njå rå ri icio na ndå cionaga ta ciathirire nä ta ciathirire tondå nä twekä rire gä ko gä othe gä gä thiä rå ä we wenda gå te kä ndå rä å roraga harä a harä rå ä å gaikia å menye woraga indo iria ciä kå maä-inä iteithagia mazingira naguo tiga å guo rekei tå tuä ke andå atheru rekei tå there tigai kuonereria sewage rå ä tondå haha wonereria rä togå korwo må rå guo nä we å ikaraga na hau kä enda nä wokanyua maä macio nä tuokanyua maä macio haya rä u rä kwä må ndå å reka atä rä rä kwä må ndå å retwo Ministry of Environment itongoragio ni Soipan Tuya nä må nyitanagä ra nao muno makiria nä tå nyitanaga muno nao tondå wä ra å yå tå rutaga wa kå handa mä tä å rä thä inä wa rå honge rwa Ministry of Environment na nä partners aitå anene muno tondå nä matå teithagia kå heo mä tä nä Kenya Forest Service na kå heo mä tä nä Kenya Forestry Research Institute nä o KEFRI na parastato iria thä inä wa rå honge rå including ä yo ätagwo National Environmental Complaints Committee ä yo tå thiaga gå thitangana twakora we wonereirie maä sewage yaku kũrĩa rũĩ-rĩ tũthiaga gũthitanga kwa National Environmental Complaints Committee oneyo ĩrĩ rungu rwa Ministry ya Environment ona NEMA ĩ rungu rwa Ministry ya Environment honge icio nĩcio tũrutithanagia nacio wĩra tondũ ndũngĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtanyitanĩte na thirikari. Thengio nĩ ndatũmĩrwo message nĩ Governor Sakaja, Governor Johnson Sakaja wa kaunti ya Nairobi nĩ andũmĩra message na niwe no ngwenda ũmĩthome andũmĩra thimũ-inĩ yakwa thoma ũrĩa Governor Sakaja aũria. What is the issue with the Sasumwa Dam? Issue ya Sasumwa Dam Governor Sakaja rĩ nĩ atĩ nĩ kwenjetwo kware thĩinĩ wa demu, kware thĩinĩ wa demu na demu yo nyene ti njirie ĩrĩithagio kũu, yani kumechimbwa kware na hii demu haijawekwa fence, haina fence. Ugo niguo murenda. Ugo turenda atiriri. Yarathikiriria. Governor Sakaja, wacha niongee kwa Kiswahili kama unanisikiza. Kuna kazi inaendelea baya pale Sasumwa Dam ya Kware. Kuna contractor alipewa barua na Nairobi Water ya kuchimba maram pale ndani ya Sasumwa Dam. Na hiyo Kware tunataka isimamishwe mara moja na hiyo mchanga irudishwe na hapo hiyo mahali tupande miti ndio hiyo tuweze kushika huo mchanga. Number 2, hiyo dam haina fence. Hata tukienda pale kupanda miti, after a short time unapata ng'ombe zimeingia, mbuzi zimeingia, wananchi wanaingia tu vile wanataka. Kwa hivyo hatuwezi kufanya catchment protection kama hatujawekewa ua katika Sasumwa Dam. Asante kata diniria ka video kau ojikirie ndigatindike kuri Governor Sakaja no ni akigwa Nyandarua nyu ni muri mai munyuaga kana no kuheana reke ngwire atiriri tari andu a Sasumwa Dam ri ndi maiguagira tha tondu nona me demu-ini no matiri mai manyuaga kuma demu-ini yo no ni njiguaga ndoria tondu ngithio hoete rugano ni ukwirwo ate kuri hindi kwari na nduthi ya mahuragira mai ikahe andu aria marigiceirie demu no kuma ria nduthi yo yathukire miaka 100 ri andu acio matinyuaga mai na andu acio nio twirigiriire atiriri nio magututeithia gutungata demu yo tondu ithu tukithie kuhanda miti ri twendaga kuruta wira na aria mathiururukiirie mutitu kana na aria mathiururukiirie demu teyo kwoguo ri no twende na Nairobi Water thĩinĩ wa kĩgĩna kĩao kĩa CSR rĩ matiĩkĩrĩre andũ acio nduthi o maticokerio nduthi ĩrĩa yarĩ ho nĩgetha mahote kũheo maĩ macio. Governor ni acokia Sakaja. Asante sana Governor Sakaja, thank you. Ajera ni aratuma andu ake thaa ici uhorere mama mazingira maito horera. Governor Sakaja thaa ici turaria nawe ni agutuma timu yake. Governor Sakaja ngahorera ndona Kware o no ahumbira na ni wajeta njuke hande miti na no amiriga. Aya uhoro ni mukinyu. Asante sana, thank you Governor. Goda ukuri atia locals andu itura ni maheagwo mawira kundu kou muhandaga miti kana muheaga ageni tondu ngigiuka kuhanda miti na ageni ri na ni ndatinda mugetha andu ngehe kibarua ri
Andu aku kama wakangethe kiria mekaga ri maheagwo wira wa kwenja marima. Wira wa kwenja marima ni marihagwo magatwenjera marima. Na ithuĩ tukamobilize thigari igoka ikahanda miti. Riu ri tubatie Nairobi Water ibatie gukorwo igika atiriri no niguo tukoragwo tukimahoya meke gungirigwo ri andu acio itura ri magetekererio guka gutema nyeki na githongo tumitaga cut and carry mugatema nyeki na mukaumiria mugatwarira mahiu nigetha mugitema ri ni murarimira miti ino na bica icio wonire ngikuonia kuria Aberdare ri uguo niguo twikagira ciugo tukahanda miti ciugo-ini icio andu a itura nio mokaga kurenga nyeki magatwarira mahiu mao na ni maheagwo kanyamu kanini tondu no nginya tugie na scouts cia uko ni irarora mititu iyo nigetha riri uguo niguo tuhota kumenya atiriri kuria tuhandire ri miti ni irakura kana ndirakura tondu kwina scouts ciku na ni tumaheaga tubeca tunini na ni andu a itura ri tondu nie ndingihota kurora miti Sasumwa ndi Nairobi no kuri andu mari Sasumwa taru ni tunyitanagira na Dedan Kimathi Foundation tondu mucii wa Mukami wa Kimathi gitiguo kinyitanite na demu koguo ru tukirutaira na Dedan Kimathi Foundation ri riu acio nio makoragwo mari ground mobilizers acio nio mamenyaga anake aya makwenja marima nia maundu ma gwikwo nia nio maroraga kana miti no irakura koguo uguo niguo turutithanagia wira nikio ngwiria kuma kiambiriria Greens of Africa ndirutaga wira eiki irutaga na honge ingi nyingi muno kuringana na ni atia turenda guteithania na andu good. He message yathi na kwa message guonete message message mugeithia muno geithia jarida wa Nyeki Greens of Africa tuhandite miti nake muno. The biggest project was when we planted 10,000 bamboo trees and indigenous ones. Oyo ne Kenyambi mundu jeta Kenyambi kuria gogoyo-ini tuhandire nake kuria Ruiru Dam na Ruiru Dam no ya Nairobi Water tukimathiururukiria demu iyo ya Ruiru Dam na mirangi 10,000 noguo twendaga gwika Sasumwa tiga twagete kuheo support ni twahetwo mirangi 5,000 ni kambuni itagwo Ewasonyiro South Development Authority NCDA mete 5,000 ibatie gukorwo tukihanda demu-ini ya Sasumwa no riu ri Sakaja ngetuteithia kuhote kwagira ri ni tukuhanda mirangi yo rui-ini rwa Sasumwa nigetha tuhote guteithia ona Nairobi kugia na mai ma kuigana to nikio ricio ni nyituonaga ngwire undu umwe njira consider it done. Thank you. Ni arerorera na ni araigua haya he indo cietagwo carbon credit ni uri wacigua ni ndiciguite ni ciama ciekuo carbon credit ciekuo no ni process itari iranyita thinga thiini wa Kenya na ni tukwenda andu muno mathomithio uhoro wa carbon credit ni kuuga ati ungithondeka mutito waku ri no uhotage kurihwo beca cia miti iria o uguo miti irakura tondu ni iraruta riera riria ritarendekana gukorwo riri iguru ri ni irariruta na tondu kuri na ma factory maririsaga gasi icio igoka riera-ini ri acio ingi nio marutaga beca icio makauga atiriri nie kiwango kiria ya carbon ndirenda kugura ri kiiganona riu acio nio marutaga beca we wina kamutito ugakorwo ni urarihwo mutito ucio waku no nae no nginya ukorwo wina contract yaku ga mutito ucio nawe ndurautema tondu wa utema ningi no acokia carbon iria uraguriirwo riera-ini kwoguo othiaga no nginya at least miaka ta 30 mutito ucio waku ndukutema na nikio twenda miti indigenous to ni guikara nigetha ukahota gukorwo ni turaruta riera riu good. Hihi mama mazingira ni ta donors ari kurutaga wira nao nie ndirutite wira na foreign donors tondu ndendire kwamba riria to approachire thirikari na magitikira kuheana the 10% CSR money ri iyo nio tuhuthagira andu ta Equity Bank ni matuhete makiria mite milioni 2 tukahanda ni turutaga wira na andu ta Kefri ni turutaga wira na KFS ni turutaga wira na andu metagwo Eco Planet Babu acio matuheaga mirangi ni turutaga wira na NCDA acio akuria Naroko matuheaga miti
na makambuni mangĩ maingĩ. Muheagwo mĩtĩ kana mbeca baribari. Greens of Africa tuheagwo mĩtĩ no wendire gũtũnengera mbeca tũkagũre, no twendaga twagwĩtia mĩtĩ 10,000 tugakwĩra igũragwo harĩa tũgũrire na gũtwarwo kũna tũtwarire. Hau nĩ tũgeretie kweheria corruption ĩrĩa ĩkoragwo wonjire no waheire milioni 1 na wahandire mĩtĩ 1,000 na ndakũhete ũhanda milioni mĩtĩ 10,000. Rĩu ngwĩraga thiĩ ũndehere mĩtĩ na akorwo ndũĩ kũrĩa kũrutwo niĩ nĩ ngũkuonia kũrĩa mĩtĩ ĩrĩ tondũ nĩ niĩ ndĩna network ya arĩmi. Kwoguo Greens of Africa tũkoretwo tũkĩheo mĩtĩ ĩrĩ mĩtĩ. Haya nĩ ũndũ wa accountability mũrutaga wĩra na kana nĩ amamũthũri yani nĩ amekaga atĩ arĩa matwĩkagĩra mathabu na kũrora maũndũ manyu ũguo rauga. Nĩ tũrĩ kambuni tũroragĩra tondũ no nginya tũgagĩka audit tũkamenya atĩrĩrĩ twakĩhanda gwathire atĩa. Koguo nĩ tũkoragwo na andũ arĩa makoragwo magĩtũrora. Ndakũria ciũria icio tondũ ndona mũcimi wa Gacomba MC wa Jafine Ward ena maoni tofauti na maku nĩkĩo ndakũria. No nyenda kũmenya mawoni make tondũ rĩrĩ nĩ ithuĩ tũhandaga mĩtĩ na nĩ ithuĩ tũthiaga tũkarora tũgakora mĩtĩ nĩ mĩthũkie. Tofauti ya maoni make na maku nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kiumaga kwĩ donors. Rĩu niĩ ndinamenya ũrĩa aroria tondũ Greens of Africa tũtioyaga mbeca cia mbeca, tuoyaga mĩtĩ ĩrĩ mĩtĩ. Akorwo Equity Bank nĩ matũhe mĩtĩ mamĩrehage Sasumwa Dam ĩrĩ mĩtĩ. Akorwo Kenya Forest Service yatũhe mĩtĩ ĩrehage ĩrĩ mĩtĩ. Akorwo Dedan Kimathi Foundation nĩ marenja marima menjaga marima. Greens of Africa ndioyaga mbeca cia mũndũ. Okay, haya. County governments na mũnyitanagĩra nacio? County governments kĩrĩa twĩkaga rĩ ndũĩ nĩo ene mĩgũnda. Kwoguo tũtingĩhanda tũtamerĩte nĩ tũrahanda. No mũhaka tũkamera nĩ tũrahanda mĩtĩ magoka tũkanyitanĩra. Rĩngĩ hihi nĩ megũka na mĩtĩ yao mĩnini tũgakĩhanda nao. Ũguo nĩguo tũnyitanagĩra nao. No gũtirĩ mbeca ciumaga gwa county government tũkerwo atĩ nĩ twaheo mbeca cigana ũna thĩ mũkahande mĩtĩ. No tũmoririe atĩrĩrĩ no mũhote gũtũrĩhĩra anake menje marima. Makoya anake o makenja marima. No ti Greens of Africa heagwo mbeca yenjithie marima. Ti Greens of Africa yoyaga mbeca ĩgathiĩ kũgũra mĩtĩ. Nĩguonie kũrĩa mĩtĩ ĩgũragwo kũrĩa ũgũre ũrehe tũhande. Aya thank you. Hĩndĩ ĩyo ngĩũka njĩra nguonia gwa Karanja wa Kĩamũrũ. Nĩ ũkanyonia. Onake akĩtwenderie mĩtĩ. Ndenda tũrĩkie uge ũhoro na he mũndũ wa njĩra very concerned ũhoro issue ya environment nĩ mũndũ hana tawe na passion nene mũno na environment na rauga same destruction kũrĩa Mau Forest and River Darugo is no more. Njũĩ ici mũrona ciahũire tene tiguo ciarĩ. Nĩ kwarĩ njũĩ nene. Ciarĩ nene. Ciarĩ nene mũno. Tũgĩkora rĩ ndũngĩakĩrire na magũrũ. Ndũngĩakĩrire na magũrũ. Rĩu nĩ ciomire. Rĩu nĩ ciomire tondũ kũrĩa maĩ maimaga water towers-inĩ rĩ nĩ twathũkirie. Nĩguo. Na tũkwenda tũcokie. Rĩu ngwenda uge ũhoro mama mazingira Jedida Wanyeki wa Greens of Africa Foundation na wacoka mũciĩ ngeithanĩria na maũndũ marĩa woiga ndĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ matikũrĩra thĩ. Nĩ maiguo nĩ arĩa mabatie kũmaigua tondũ ndemu ĩno ĩngĩkahũra nĩ tuogire. Niĩ nĩ ngaigua thayũ wakwa ũtarĩ disturbed tondũ niĩ nĩ ndagweta na nĩ ndauga kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtarĩ mwega. Koguo rĩ rĩu niĩ kĩrĩa kĩrandĩaga ngoro-inĩ rĩ nona rĩu nĩ kĩamba kĩanjeherera. Rĩu nĩ kĩoima. Rĩu gũngĩgathũka mũkambĩrĩria kuga atĩ na Jedida no oigire reke tũtigakinye hau. Gavana Sakaja tũtigakinye hau. Thank you. Asante sana. Asante sana. Ndũkĩmageithia mũno mũciĩ? Nĩngũmageithia. Thank you mũno. Kwĩ mbura? Gũtirĩ kũraura mbura no nĩ tũrehoka mwaka ũyũ mbura nĩ kura hiũ tene. Na andũ makorwo meharĩirie mbura ĩkĩringa tũhande mĩtĩ gwaku mũciĩ ĩtĩkĩra gwĩkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũgũnda waku mĩtĩ ona akorwo nĩ ikinya rĩmwe handĩra mũtĩ ũmwe na Ngai nĩagũgũteithia. Thengia mũno reke nderetio tũmĩkinyie hau tumana mama mazingira Jedida Wanyeki CEO wa Greens of Africa Foundation na nĩ mwakĩmũigua kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ yake nĩ kĩoima
Njorogo agithĩnjũka mwena ndagĩtarĩ Peter Irũngũ mũtũthomithie ũhoro wa kũmenyerera magego. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire na ndaugire ndikagĩa ndũgũ nakĩo gĩtagwo mehe icio tũtirĩ ndũgũ. Ewe ni we ngiri thano thukumana ihinda rĩigana atĩa we? Ndiakwĩrwo na itina igana. Rĩu karĩ ũru mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendico we. Oira gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Ndũkaiyũrĩrĩrie ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Nĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona, nĩ mũndũ ahana tarĩ gũciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri